Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩa marenda gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩa DCP kũrĩa maiguithanĩirie na mũgambo ũmwe atĩ mũhũranĩri wao wa gĩturwa kĩa UPRESIDENT mwaka-inĩ wa 2027 nĩ Rigathi wa Gachagua. Nitũ tandũ a KIAMBU atĩ nĩ twa endorse fully Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akorwo presidential candidate wa kĩama kĩa DCP tũrĩa andũ a KIAMBU, na nĩ twaiguithania ithuothe atĩ kuma haha tũrathiĩ macinani gũthiĩ kũmwendia presidential candidate witũ o tũkĩendagia kĩama kĩa DCP. Atongoria matongoretio nĩ mũnini wa kĩama kĩa DCP Cleopas Malala mahinyĩrĩirie bata wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana na kwandĩkithia memba kĩama-inĩ nĩguo magakorwo na hinya mũiganu wa kweheria wathani wa ihinda rĩrĩ. Sasa shida ni kwamba watu wanataka kuua hii chama yetu. Ahead of the by-elections tumetafuta aspirants, strong candidates, lakini William Ruto has sworn, amesema kwamba hakuna candidate atasimama kwa DCP. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering them millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banisa constituency ameitwa, ameambiwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanywa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa kaenda. Hamwe na maũndũ mangĩ nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũhotomia ũtonga wa bũrũri, njũragano na ũnyitani wa mĩgwate, makĩoya kanya kau kuonerera Patrick Wainaina ta mũhũranĩri gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Turenda gũthondeka economy rĩrĩ rĩcoke ũrĩa rĩagĩrĩire ona makĩria ma ũrĩa rĩarĩ hĩndĩ ya Kibaki. Turenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo double digit growth thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ no tũhote. Na of course gũkĩrĩ maũndũ mangĩ nĩtũraiga kwĩna freedom ya democracy itũ nĩ ainamanirio ĩgĩkwo bottom up, ĩgĩkua ciana citũ nĩ iroragwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria freely. Maũndũ mau mothe kĩama kĩa DCP na United Opposition nĩ tũkweheria maũndũ mau ona twagĩtĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.